Maria tukuharirie inorodha ithatu. Public enterprises that are mature should be listed in the next 12 months. President Ruto kwiranira mipango ya thirikari ya kwarahura thoko ya shares. County iri tarari ugwatini munene wa ng'aragu nishiagitie gucemwo nio. The long-term effects of GMOs in Kenya outweigh the short-term benefits. Wakati wa campaign yale ahadi zilizidi. Atongoria a mong'ethaniro kuruta thirikari mahetia nigwetikiria irio cia GMO. Na thirikari kuheana githomo kioria muingi ungithema na mitino ya miaki. Cocaria gatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitana thio tukumenyithia maria mothe mahanikite umuthi ari muthenya wa keri ni muthenya wa taukirwo no muthi tugucoka na thio turore thabari ya ngwatanira mabũrũri ma Africa ya irathiro iria yoikane ta East African Community tugucoka na thio turore haria yanjiriirie na makinya maria ikinyukitie gukinya ha tukinyite no mbere ya tugikinyite hau tukuba tukumenyithie mohoro maria mothe turi namo mari mothe na njira ndikiru. Ngare wa macari niwe twina akiari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ciiko anajitaga muriki wa mucoki na tukianjiria President William Ruto augete ihinda-ini ria mieri 12 yukite thirikari ina mfango wa kwandikithia kambuni 10 ciayo rungu rwa thoko ya wendia wa shares niguo a Kenya aikiro ciothe aria marenda kuigithia makorwo na mweke ucio. Icera-ini riake ria mbere thoko-ini ino arita President Ruto ugwete ati thirikari iri na mufango wa gutambia githomo kia uigithia wa shares kuri a Kenya othe na macoke maheo mieke iganaine ya kumbika mithitho yao. Wairwo wa Nyambura no atuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Tiga ngengere ino iria ikoragwo iri rũri rwa thoko ya shares iria igemagio ni andu mehumbite nguo cia rangi mutune ceceni-ini nene ya Nairobi ti andu aingi makoragwo mataũkĩirwo ũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩthiaga na mbere kana mĩeke ĩrĩa ikoragwo nayo ũndũ ũrĩa President William Ruto augĩte atĩ nĩ ihinda rĩa kũcenjia. I look forward, for example, to that border guy. When waiting for the next customer, he is trading on his phone. That's really, I look forward. Instead of that border guy playing gaming. Once you have the right leader in place to give leadership and direction, everything gets very easily done. President augite ati uigithia thoko-ini no kuguciriria a Kenya aingaingi wona matariria uguni uria yukaga naguo na niguo gutigirira ati a Kenya aria marenda kumbika muthitho wao thoko-ini no ni mona mieke thirikari iri na mubango wa kuongerera kambuni ciayo 10. As we prepare between 6 and 10 companies for listing in the stock exchange in the next 12 months, and I promise you we will deliver on that commitment. I also want to encourage the private sector. As we bring 10 companies, please bring 5 from the private sector. I want to confirm to you that we have very firm and strict instructions from the President to do whatever it takes to do away with the bureaucracy and red tape to facilitate and support investment. Thiko-ini cia mbere cia utongoria wayo thirikari ino irenda gucenjia mawatho ma kuguciriria aigithia kĩũmbe kambuni-ini ciayo ũndũ ũrĩa President eranĩire atĩ ũgũtirihwo thiko-ini cia mbere 100 cia utongoria wake iria ciatigia o thikũ 60. I think the most significant thing is the power of a stock exchange to raise capital. The hustlers from Nyagatogo village had found a way of getting partners who had capital
and they had capitalized their business. We need to solve some of the barriers, or continue to solve some of the barriers to both the listing and the trading, and broaden participation and liquidity. Your Excellency, many times you told Kenyans, especially when you went to the North Rift, that while they're dealing with stock theft, others are dealing with stock exchange. Now this is the securities exchange. Karibu sana, and I want to welcome everybody to Nairobi, and just to interest you, to partner with us. Kambuni 26 iria ni hamwe na kambuni ya kuramata icukero cia meri, kambuni ya utambia wa maguta, kambuni cia cukari, undu umwe na mikawa iria takoretwo ikiandikithia baita, cikoretwo cire mubango-ini wa kuhingurirwo muingi wigithie kana cigure. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mururumo wa ng'aragu iria gwite bururi-ini riu niwanjitie gucema nginya kaunti iria itari huthira kugumirwo ni ng'aragu makiria cia kuma gicigo gia gatagati ga bururi. Kwa muhiano kaunti cia Murang'a na nginya Kiambu nicio cia ikuhi kugwetanio na ng'aragu ino. Riboti icio ikuhi kuma kuri ruhonge rwa kung'ethanira na ng'aragu bururi-ini yonanitie ati kaunti ingi 9 na irikitio ithabu-ini ria kaunti 23 iria ihatiriirio ni ng'aragu. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Oria thirikari na ikundi cia kuruta uteithio wa irio irahanyukania na mwaki uyu kuhoria noguo urarirĩmbũka thĩinĩ na nja wa mĩhaka ya kũrĩa ng'aragu ĩmenyerete kũiguĩka. Kaunti cia Murang'a na icigo imwe cia kaunti ya Kiambu irĩ gĩkabu-inĩ gĩa kaunti ingĩ 7 iria imũrĩkĩtwo kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. These counties which are not within the mainstream or the traditional ASALs are such as Murang'a, Migori, Siaya, Homa Bay, part of Kirinyaga, part of Kiambu, and part of Nakuru. Akiaria hindi igongona ria kwamũkĩra ũteithio wa irio na kĩgĩna kĩa mbeca kuma kũrĩ kambuni ya ũtambia wa ũtungata wa thimũ Safaricom, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ Hared Hassan athing'ĩrĩirie bata wa wĩharĩria mũkinyanĩru wa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa kaingĩ ĩcokaga kũriganĩra marũrũ mayo mahorera. We expect a depressed rain of below 40%. What does that mean? We'll have a dry spell in January up to March. There's no one party or one partner who can make this thing work. Not the government, not the private sector. No one can make this happen alone. Nituhete uteithio ni ikundi ingi cia guteithia andu. Nituhete uteithio ukirite milioni 4. Safaricom na M-Pesa Foundation matuhete uteithio wa shilingi milioni 100. And so we want to rally the associations. We have about 90 associations. If those, we can rally all around. And then their members come in. And then work with the UN agencies for those who were in the call last week. Kabuni ya Safaricom kugerera mubango wa pamoja tuungane initiative irekereire irio cia muigana wa shilingi milioni 12 gukinyira mĩciĩ 2,000 hatirikite kaunti-inĩ ya Isiolo na nĩrĩgĩte kũrekereria ũteithio ũngĩ wa irio cia muigana wa shilingi milioni 100 ũrĩa wakinyĩire mĩciĩ 20,000 iria hatiririku kaunti-inĩ ya Marsabit. Ribotera Inoro TV. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga na kenenyitere na ikundi kia arũmĩrĩri yake ihurũko-inĩ ria Jivanjii gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Odinga atongoretie arũmĩrĩri yake gũteta igũrũ rĩa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre makĩũria President William Ruto kũhingia ciĩranĩro ciake cia gũikũrũkia thogora wa mũtu ta ũrĩa eranĩire hĩndĩ ya kampeni. Wajiko wa Kimani ni aratarĩria. Mũtongoria wa Azimio One Kenya anyitanĩire na arũmĩrĩri ake ihurũkĩro-inĩ rĩa Jivanjii mũciĩ wa Nairobi gatagati magĩtetia ũrĩa Mũkenya aritũhĩirwo nĩ mũrigo wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Lakini mimi nahisi vile nyinyi mnahisi. Najua gharama imepanda juu zaidi. Najua kwamba bei ya unga imepanda. Ni kwamba bei ya mafuta imepanda. Odinga aroria President William Ruto na munini wake mahingiria ya Kenya kiraniro gĩa gũikũrũkia thogora wa mũtu ta ũrĩa moigĩte nĩ mageka moya thirikari. Wakati wa campaign yale ahadi zilizidi. Tukishika namna hii bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70 kwa mfuko.
Sasa bei ya unga imeenda wapi? Tukua bei ya unga itashuka paka 70. Tunakuomba shughulikia wananchi na wacha kublame baba huko nje. Baba hayuko na wewe kwa serikali. Odinga uria umagaritio ni gikundi kia bunge aroiga thirikari gwetikiria irio cia GMO ni guthokia tiri wa migunda o hamwe na mere ya muingi, akiuga mabururi maingi ni maregete kwa ikinya riri thengia wa gutindikirerio. Ujerumani imekataa, nchi ya Uholanzi imekataa, Italiano imekataa, Sweden imekataa, kule nchi zingine Estonia imekataa, Ufaransa imekataa. Yale yote ni nchi ambazo zimeendelea kiusayansi. Umekataa kwa sababu gani? Kwa sababu wanahakika ya kwamba itadhuru maisha ya watu yao. Na hizo mbegu zio ikishatumika katika ardhi, basi huwezi tena kurudisha ile ingine ambayo inaitwa ile ya natural. Ahithoretie thirikari ni ranyitanira na kambuni imwe cia nja niguo ithondeke thoko ya kwendia mbegu cia GMO guku bururi-ini, kwa sababu ni kitu ambaye inahatarisha maisha ya wananchi. Lakini kule kuna makampuni ambayo ndio wametengeneza hiyo mambo ya GMO, ambayo inataka kuuza mbegu hizo. Fataraitha ya thogora wa thĩ yaheanĩtwo nĩ bũrũri wa Russia kũrĩ mabũrũri mamwe ma Afrika. Rĩu Odinga akĩorota thirikari nĩ kwĩhakanĩrĩra kũrĩ mũingĩ na fataraitha ya kũheo na gũcoka kũmĩenderia arĩmi. Lakini hiyo mbolea umepewa bure na Urusi. Nani anilipa hiyo 3,500 hiyo? Si wale wenyewe. Lakini hiyo mbolea inakuja wakati ambaye watu tayari wamepanda karibu kuvuna. President William Ruto na munini wake meranĩire atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ igana rĩmwe nĩ makanyihia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance yugĩte irio cia GMO nĩ ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ ya Kenya kuri marĩa matũrigicĩirie na nginya kuri ũrĩmi na wonjoria wa indo cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, makĩrota thirikari nĩ gwĩtĩkĩria ũrĩmi wa irio ici. Maugĩte nĩ mekũhũthĩra njĩra ciothe kũregana na gwĩtĩkĩrio kwa GMO bũrũri-inĩ. Oho ngwatanĩro ĩyo ũkiuga atĩ nĩ gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩa spika wa bunge Moses Wetangula nĩ atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ĩrĩ na bunge arĩa aingĩ bunge-inĩ. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ngwatanĩro ĩno ya Azimio One Kenya ĩgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka yugĩte ũrĩmi wa mĩmera ya gũthuthuria na ũũgĩ wa mĩtambo, mĩmera ĩrĩa ĩtagwo GMO tio kĩhonia kĩa ng'aragu bũrũri-inĩ na nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. GM crops cannot coexist with organic and non-GM crops due to contamination, but also pose a real threat to the health of every Kenyan as well as the environment. The Kenyan multi-billion food market is susceptible to manipulation by profit-hungry multinationals. Ngwatanĩro ĩno yugĩte irarũgama na itua rĩa thirikari rĩa mwaka wa 2012 rĩrĩa rĩagathĩkĩire indo cia GMO mũkana, makĩhocia itua rĩu ũthuthuria-inĩ wa mũthuthuria Giles Seralini ũrĩa wonanirie GMO no ĩcũngĩrĩrie mĩrimũ ya higo. Did an experiment on rats and rats fed on GMO maize and Roundup, weed killer, that resulted in kidney disease and mammary tumors. I'm calling on William to also reconsider for the sake of this country. Atongoria a mũng'ethanĩro maugĩte bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa gũthuthuria indo cia GMO na njĩra njitheranu, makiuga thirikari ndĩnoria woni wa mũingĩ ĩgĩtĩkĩria irio icio. Rĩu Azimio ĩkĩũria ambunge mang'ethanĩre na watho ũcio wa gwĩtĩkĩria GMO na kũria kanitha na atongoria dini mahe bũrũri mwerekera. Oho Azimio yugĩte nĩ ithiĩte igoti-inĩ gũtetea ikinya rĩa spika wa bunge Moses Wetangula ũrĩa tuithanirie atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ĩrĩ na amemba aingĩ bunge-inĩ na Azimio oka nĩyo anini. Oho ikiuria ambunge a Azimio maregane na andũ arĩa marĩ na maroro harĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto ndudu-inĩ yake ya minister. Ndugu Weta, tafadhali usikubali manipulation
wewe ni ndugu yangu, tulikuta tear gas pamoja. Candidates clearly should be in jail, and then you they bribe you and you give them those appointments. I like to think maybe President Ruto wanted to wash his hands of some of them. Thiku 30 ikiinikirira kuma William Ruto oya matamu ma gutongoria bururi, ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance nirikitie kuorota murutire wa wira wa thirikari ino kuma maundu-ini ma urimi, maundu-ini ma watho o hamwe na ugima wa mwiri, ikiranira guthie na mbere gukorwo iri maitho ma Mukenya. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Nairobi, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kugena ku a Kenya matanyihire 200,000 ni marigitagwo ironda cia mahea o mwaka. Kuringana na rekondi cia Ministry ya Ugima wa Mwiri, andu aya makoragwo macinitwo ni miaki ya thitima kana nginya kimiko itiganite. Niguo kunyihia muigana uyu, thirikari ni nyitanire na ikundi ingi gutabania micemanio ya thikũ 4 niguo kuhe muingi githomo kioria mangithemana na miaki na uria mangiteithia kuheana uthaitiri wa mbere kuri aria mari na nguraro ta ici cia miaki. Kate Muthoni ni aratariria. Riboti cia nyumba na thoko kugwata mwaki na gucungiriria hathara ya mbeca ithiete na mbere kuongerereka o uria mahinda marahituka, kuria afitha a ruhonge rwa kuhoria mwaki kaunti-ini ya Nairobi maugite o mwaka matiaga riboti tanyihiire 500 cia mitino ya mwaki. Ringi no kuona ringi kuna miaki 1,000 miaki 700 no riu on average mwaka utiagaga kuma miaki 500. Deu bingwa na maundu mega pio ni tutaraga miaki ta 500 ringi kugia miaki 800. Arigitani thibitari-ini nene ya Kenyatta maugite hari o mwaka makoretwo makirigita andu matanyihire 1,200 aria matwaritwo thibitari-ini ucio na ironda cia kuhia, kuria nuthu ya muigano uyu kaingi koragwo iri ciana cia thi wa miaka 5 na makiriria irambiriria guthie. He kindu ta mwaka ni tudiraga na makiria wa arwaru 200,000 o mwaka aria makoragwo marwari mahete na makarigitwo mbe wodi. Unakuta watoto wamechomeka kwa kuanguka kwa maji, kuingia kwa sufuria, na kwa hivyo tunaeleza wamama, especially watu wa slum or informal settlement, kwa sababu don't leave your children not attended to. Thina wa miaki urerikana kaingi ukoretwo gicungiririo ni andu kwaga ubaciriri micini na makiria riria marahuthira micuma na mitungi ya gas, kuria nacio ciana irerikana kaingi icinagwo ni mai na maguta mahiu. Miaki no ikorwo umanite na ithana gas tondu twagitumira gas no aria maragitumira ngo na aria ingi no kinyite thitima uguo ucio no ni thitima onayo, na aria maratumira muno kiria ginya matawa ma maguta ona muno matumaga ginya andu mekete mahie. Afitha a kambuni ya thitima nao maugite o mwaka andu matanyihiire 100 ni makuaga ni undu wa kuringwo ni thitima, na kaingi ni undu wa thitima kwaga gwikirwo na njira iria yagirire, na nikio muingi uratarwo witheme na andu aria makoretwo makiruta wira uyu na njira cia ngungo. Every year the country records over 100 electrical accidents, actually leading to over 100 electrical deaths which go electrocutions. And the leading cause is poor wiring, people engaging quacks. And so we tell people that whenever they want to engage an electrician, get someone who is qualified, someone who is licensed by EPRA. When there's a blackout, take care of your electrical gadgets, make sure that the plugs are switched off. In case you light up candles, make sure that you put them out. These are just some of the examples. And again, where you are putting on these electrical gadgets, make sure that it is not close to items that can fan the fire. Githomo giki gigukorwo gitambirio muingi wa miene itiganite kwa ihinda ria thikũ 4 ciukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Tuthina mbere twocokire ngatho ni guthina mbere na kunyitana tukumenyithia iguru ria riboti atinde kiariririo muthenya wa umuthi nenda-ini cia ukinyaniria, na riboti hanikire kuria thibitari-ini munene wa Kenyatta, kuria thibitari-ini munene wa Kenyatta guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Kahe ka miaka 2 ni gakuite gagithinjo kuria karathia na mbere na kwamukira urigitani
thibitari ni munene wa Kenyatta thutha wako guthecwo mutwe ni muru wa nyina wa ukuru wa miaka 6 magithaka. Nyina wa kahe gaka oikene ta Judy Muthoni kuma ituro ria Kirimambogo arahanyukiria mwana thibitari wa Thika na thutha wa kuheo uthaitiri wa mbere maratumo thibitari nene ya Kenyatta kuria Jarvis Maina akuire akirigitwo. Kurumerera giko giki muingi nenda-ini cio kinyaniria ni ukiriria thibitari wa Kenyatta ukiuga marigitari matina hiukana rwo utagikira kahe gaka kuona kurerikana gaikarite mathaa 22 mbere ya kurutwo thecio. Ukinya hau tukinyete twamba tuikirie wona twacokereria ici no imwe cia riboti iria turi nacio na tugicokereria aikaria magutu na iria-ine mathira kaunti-ine ya Nyeri guteta ni kwa gukinyirwo ni mai. Ore mwe wale marenda kugura brot mwaka uyu wena shiringi 629 no uigithie thini wa Havana Estate na Kuru Phase 5 SMS brot kore 20321 kana hore 0725 00022. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Aerial Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Aerial Liquid huyuka papo hapo na kupa mnaro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Aerial Liquid. Jaribu New Aerial Liquid Hand Wash, mnaro kamili bila mabaki. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ni mohegereire wira-ine wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na uki. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory ni imwe ya thondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagirira nyumba cia biacara na cia guikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-ine itu mwena wa Ruiru town na no tucerere rurenda-ine rwitu niruo www.ruiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Zani Properties Limited tukurehere broti kirorosha 50 by 100 mwana wa Malindi na Ihute Salaget bypass at 100,000 Kenyan shillings cash prize. Booking ni 20,000 Kenyan shillings. Mudhara na ko 7 kilometers kuma Thika Super Highway. Trakoderia 650,000 Kenyan shillings only. Rugai mwena wa Rangao 50 by 100 ne 750,000 Kenyan shillings. Matu na ku 5 kilometers kuma Matu Town. 1 kilometer kuma Farayarami 50 by 100 ne 250,000 Kenyan shillings. Wotu warua kuona broti ni free of charge Wednesday na Saturday. Kwa ohoro makiria hora 0711 082 526 kana utosherere Eastern Bypass Capital One Plaza first floor. Brotishio the Shina ready title deeds. Zani Properties Limited. Kuigithia na tiri tigote. Niliacha nimwa kusumbua kipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu.
Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Go chaiga witogo chai kamoche durehemu avocado twade huku turahanda mite nimugoda mwero wa top care goko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngorani ya matunda kondo goko tuguturekeirie mai ma boa hole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutamberia okay kwena electric fence na sitima ne weno naguo thogora ri tukatinagia ginyagia 195,000 only. Toshelele Loiro Greek Towers kanoto horere thimo namba 0708 000 999 Top Care 999 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oithia. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Twacokereria tugutware bunge-inĩ nene ya bũrũri. Bunge ya bũrũri nĩ ĩkindĩrĩte marĩtwa ma memba 14 arĩa megũtungata kamĩtĩ-inĩ nene ya kũbanga mawĩra ma bunge. Speaker Moses Wetangula ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ atongoretie gĩikaro kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ĩno ta ũrĩa wa thikũ-inĩ mũgwanja cia mbere thutha wa aratarĩria abunge mabatiĩ kwamũra amemba a kamĩtĩ ya gũtongoria mĩhang'o ya bunge. No bunge-inĩ ya 13 mĩhang'o ĩno nĩ ĩracereirwo kwa ihinda rĩa ciumia 2 kumana na ngucanio ya mwahũ wa ũteti ũrĩa ũrĩ na abunge aingĩ. Thutha wa ngucanio gũtuithanio, rĩu bunge nĩ ikinyanĩirie amemba a kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo na amemba 14 magĩtongorio nĩ Speaker Moses Wetangula. Kwamũrwo kwa amemba aya gwathĩrĩirio nĩ gĩcunjĩ kĩa watho kĩgiĩ ũruti wĩra wa bunge ya bũrũri, na hamwe na arĩa mabatiĩ gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa, mũtongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi, mũhiũria mũcarisa wa arĩa aingĩ Silvanus Osoro na wa arĩa anini Junet Mohamed. Angĩ arĩa megũkorwo magĩtungata kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ na mũrunawe wa kaunti ya Mandera Kasim Sheikh, mũmbunge wa Kathiani Robert Boi na wa Laikipia North Sarah Korere hamwe na angĩ. I do want to urge members to support the formation of this committee because, as you are all aware, we may not be able to transact any other business without the constitution of the House Business Committee. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa nĩyo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũharĩrĩria na gũbanga karenda ya mĩhang'o ya bunge, kũbanga mũtaratara wa ndereti cia kwarĩrĩrio bunge-inĩ na kũhangĩra ũndũ o wothe ũngĩyumĩria na ũbataire gũtengemanio bunge-inĩ hamwe na mangĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Governor wa kaunti ya Laikipia Joshua Irongo nĩ orĩtie abunge a kaunti ĩyo mahũthĩre hinya ũrĩa mahetwo nĩ watho kũrũgamia kandarathi 128 iria ciahenetwo nĩ thirikari hĩtũku ta gũkombora ngari na nginya macini itiganĩte cia kũheana motungata ma ũrigitani kwa ihinda rĩa mĩaka 6 yũkĩte ikĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.9. Irongo augĩte mbeca icio ciagĩrĩire kũhũthĩrwo gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Jenga wa Wamboi aratarĩria.
Akiaria giikaro-ini kia mbere kia mbunge ya gatatu ya Laikipia, Gavana Joshua Irogo augite ni marabatara kwambika mitaratara mirumu gutigirira kigina kia county ni kirahuthirwo ria kwagiriire. That I'm already pushing hard for the gazettement of Nyahururu and Nanyuki urban centers to municipalities in conformity with the Urban Areas and Cities Act number 13 of 2011. Once this quest is accomplished, the towns will be bound to receive extra funding from the national government and other development partners. Gavana ugite mamwe ma mahuthiro ma county ni marabatara guthuthurio itemine ria kuhonokia kigina, akioria ma MCA mahuthire hinya uria mahetwo ni watho gukanje kandarathi 128 iria ciaheanitwo ni thirikari iria irariho, including motor vehicles and medical equipment that was entered into by the previous administration, announcing amounting to 1.9 billion. County ya Laikipia ina mathiri marugamire shiringi bilioni 4. Gavana Irogo akiuga mbere ya marihite mekwamba kwambika uthuthuria wa uria imwe cia kandarathi icio ciaheanirwo gutigirira marariha wira kana motungata makinyanirie. Girifotera Inoro TV jitagwo Jenga Wabui. Aikari a wodi cia Magutu na iria-ini gicigo-ini kia mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni maratetia kambuni ya mai ya Mathira makiuga ni itumite rũĩ rwa Ragati ruhwe na kumatiga makimenya marika ni kwaga mai. Muingi uthiite nginya demu-ini ya Ragati na kuruta miberethi niguo mai manjie gutherera ringi rũĩ-ini rũu. Martin Munene auma mwena ucio neno ni riboti iria tuharĩirie. Marena marakara maingĩ aikari aya marutanetie miberethi kuma demu-ini ya Ragati iria marauga niyo ikuĩte mai ma rũĩ na kumatiga matari. No mai ni mahingirwo makihingwo magitwarwo Kirinyaga na mai bari gũkũ ni maingĩ mũno, no andũ acio matirenda gũtũthikĩrĩria tukamera mai maria mekumagayanwo. Rĩu ithuĩ twona nĩ wega tũke twethe mai na mai ni twamona mai ni maingĩ. Makauga thina wa mai utumite makorwo na mathina maingĩ ona maugima wa mwĩrĩ. Ũrĩa ũngĩ naguo tũikarĩire tũrĩ atimia, ciana nyingĩ mũno tũngĩrora ciĩ mĩciĩ. Thibitarĩ kũngĩthio ciana nyingĩ nĩ iria iraharwo, koguo ciana itirathoma. Tugatarĩrio atĩ mai maya magĩrĩrwo nĩ gũkorwo makĩihũra haha demu-inĩ ĩno, magakorwo maihũra magatherera, magoka magatherera kũgerera haha. No tũrĩa ũrakĩona nĩ atĩ gũtikoretwo na mai, gũtikoretwo na mbura, na ũguo nĩ kuga atĩ rũĩ rũtirĩ na mai tondũ rũrũ nĩruo rũĩ. Ona tũtirenda mai ma kũrĩma, tuone mai ma kũnyua. Thĩinĩ wa minute ciothe cia mai gũtirĩ demu ĩrĩa ya rũĩ rũkĩhinga ruothe. No rĩu ĩno nĩ ĩkĩrĩtie ĩhingĩte kĩ rũĩ ruothe. Ũngĩikũrũkana gũkũ Kĩanda rũthiĩte rũgathiĩ nginya Karatina, ũngĩikũrũkana Kĩanda rũtirĩ mai. Gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũgakora nginya nĩ rwahũire biũ. It's totally dry. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya mai ya Mathira akauga atio matumĩte rũĩ rũu kũhwa, kuona nĩ kũrĩ na andũ angĩ aingĩ maragucia mai kuma rũĩ-inĩ rũu. I have a report here from geologist which indicate that from the Laikipia River there are over 129 abstractors, both regulated and others unregulated. Aikari aya rĩu marenda thirikari kũingĩrĩra ngucanio ino na mai marĩkuo matherere rũĩ, na oho magayanwo nĩ aikari na arĩa makinyagĩrwo nĩ mai macio na mĩberethi. Kwenda gũkorwo na justice kana equality harĩ gũceani this Ragati River as a natural resource. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Ciĩko cia ũhauku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ ciongererekete, mũingĩ hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte magĩcikũmithia na kũũria maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ mathuthuria na gũikia ngono arĩa maracitabania. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 92 ũĩkaine ta Mary Njeri ũragwo thutha wake kunyitwo kĩa hinya itũũra-inĩ rĩa Kĩandũgĩra.
Ciĩko cia magigi na makĩria njũragano nĩ ciongererekete na njĩra nene mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria ikĩro ngũrani. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrekĩkire itũũra-inĩ rĩa Kĩandũgĩra wadi-inĩ ya Mũthithi, kũrĩa mũtumia ũĩkaine ta Mary Njeri ũragirwo mũthia-inĩ wa mweri wa kenda, gũgĩkwĩrwo ekinaĩ arĩa magerire ngero ĩyo mamũnyitire kĩa hinya, makĩmũtinia moko na gũcoka kũmũita. Kwĩna guoya tondũ ũyũ nĩ waigua nĩ wa mĩaka 90. Rĩu nĩ 92 no niĩ rĩu nĩ 90 kũringana na ũrĩa matiganĩte na no rĩu mĩaka yao makĩrĩ o kabere. Rĩu ena mĩaka 92 rĩ ũngĩona ngero wageretwo rĩ nĩ mũndũ tani tondũ nĩ ona ndĩkĩrĩ na hinya. Mathiko-inĩ make mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩandũgĩra nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩrĩa maikĩtie ihoya kũrĩ maabitha DCI. Gĩtĩo nĩ kũnũha. Atumia ndĩmũhoe na gĩtĩo na athuri aitũ. Moigua tũkĩrwa na njohi ici njũru mwĩtĩkĩre tũrwane nacio. Nĩcio ciragiria na kĩitũ mathiĩ mawĩra-inĩ nĩkĩo marona kahinda ga kũtũhũra ngeta. Tondũ ndĩrerwo mũndũ ũcio onagwo na kũrĩa mũhaka-inĩ na ndarĩ anyitwo. Rĩu mweri nĩ wathira. Ũguo na andũ arĩa angĩ makĩrutaga wĩra DCI. DCI ũrĩa twĩ nake. Niĩ nĩ ndĩrenda twambe twehererio na tũtigĩrĩre twareherwo mũndũ ũrenda gũtũtungata Kĩgumo. Mũingĩ ugĩte ciĩko icio ciaga kũhũranwo nacio ciaya gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio hagũkuo gĩtĩri. Itũũra aikari arĩo tũbatara work hard in hard with the security agents as we normally do. Na itũũra rĩu rĩkagĩra. It is a very sad event. Na njuge tũteithanie, the government agencies marute wĩra wao. The government agencies marute wĩra wao, and finally no tũkũgĩa na anja na inyuĩ mũhoe no tũkũgĩa na anja. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩandũgĩra Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria airĩtu a Kajiado arĩa mahonoketio kuma ihiko-inĩ cia tene kũhumbwo thũmbĩ. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Haigua, tigana na ria, ikara haraihu nake. Ndakuhe mukana, utigane na ria. Mariama, niĩ twĩna shirisi twĩ thĩna-inĩ mũnene. Tondũ ithuĩ tũceceni-inĩ ya borithi. Nĩ ũndũ ũrĩa nguga, gũkũ nĩ mũgũthiĩ. Okorwo maũndũ nĩ macio ũrambĩrĩria kũrehe atĩ ndegũthiĩ. Araikara atĩ haha eke atĩ. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day.
ta imagine wina shiringi 99 cash wina broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99 enwere cash offer. Ofeno ne yathi kumugwanja tu uguo wihike. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Eneo inoigwatire title deed yaku na thiko 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwitira broti ya 8th acre project ni yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 iri rimita igana rimwe kuma farafaraini ya Ebu guthie Kiritiri utana kinya Kaewa Shopping Center. Kwina motungata ma muigita Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kurina mai thitima cia site na oho o broti ni jirigire wega na shina beacons. Thogora ni shiringi 199 cash price na shiringi 230 urihe na installments ya mieri 3. Thogora uyu ukuruhanitie nginya title deed transfer fees na site visits ni free o muthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Etwacokereria no muthi uri muthenya wa ukungwira mwana wa muiritu thi yothe hando ya ruma makiria ma iritu igana rimwe aria mahonokirio ihiko-ini cia kuhikithio kia hinya na cia tene kuria thiini wa kaunti ya Kajiado ya muhuro ni mahumbitwo thumbi thutha wa kurikia mathomo ma kothi itiganite cia kwirugamirira miturire-ini. Macio Adio wa Muriithi ni anatararia. Makigumbo thumbi makiria ma airetu igana rimwe aria makoretwo mathomo-ini ma kothi itiganite kuratwika ni aria mabonokirio ibiko-ini cia tene na makiambia kwamukira mathomo ringi makinyitwo guoko ni gikundi gitari kia thirikari. Nimeokolewa kutoka kwa uozaji wa mapema. Nilikuwa niozwe kwa mzee wa miaka 55. Ni siku yangu kuu ya kugraduate uongozi na mambo ya kompyuta. Airetu aya aria marekaga kothi cia urugi ugutuma nguo na kothi cia utongoria mugite korwo matiarutirwo minyororo-ini ino matingire na ugi uyu menaguo. Maisha yalikuwa mgumu pale nyumbani ambapo nilifanya mtihani yangu ya kidato cha 4 wakati mzazi wangu alikuwa hospitali na mwishowe akaaga, lakini sikuisha nguvu wala sikuvunjika moyo. Na tunaona leo kulingana na vile walikuwa leo ni watu wa tofauti. Their leadership skills, advocacy, but pia etiquette, mambo ya kompyuta wamepata. So leo ni watu wa maana na nafikiri tutazidi kuwasaidia tukienda mbele. Atongoria aria mekinyite igongona-ini riri morite thirikari kunyitagirira ciana iria ciumite micii iria yanakorwo na macira ma uruithia wa airetu kana ibiko cia tene. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Kogena kwa Senator wa Nyeri Wahome wa Matiga, Senator wa Nyandarua John Medho na mubuge wa Mukurweini John Kagusha magwite urugamiriri wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways ni ugwitwo kuria bunge-ini niguo macokie ciuria cia uhuthiri wa mbeca cia muingi na kiria gitumite makorwo makiandikithia o hathara. Atongoria maritie me Mukurweini thutha igongona ria mathiko ma muthoniwe wa Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Boria niki kiratuma hindi ciothe Kenya Airways maraikaro magetagia mabesha maingi na nitui wega andu aria makuagwo ni ndege cia Kenya Airways gutire muthenya no mamathiaga matarihite na nitui pia Kenya Airways nio marihagia besha iria nyingi muno thiini wa ma airlines maria mari guku Africa. Niki kiratuma matuike ati ni marahara oro hindi nitukumeta thiini wa bunge nigetha moke mataririe ni besha cigana marihaga cia gukombora ndege iria mahuthagira, ni besha cigana marariha cia kwika servicing na repair ya ndege iria mahuthagira. Koguo nitugukorwo turi very interested and concerned nigetha Kenya Airways mataririe
na matige ngarari angikorwo KQ ndirathondeka hathara turia atiriri na no kwirwa KQ ndithia murengo na ndikuaga sare ithondekaga hathara atia kiuri kiu no nginya turio kiuri kiu no nginya tucokerio andu a KQ makiuga ati ni menda kuongerwo mbeca makuite bilioni 63 cia andu a Kenya na no menda kuongerwo mbeca ingira ni marahetwo bilioni 10 oro riu ha ica ikuhi na gutire ndege ya wethiaga tu ni marihagia ndege na no mahathara maramiki na magacoka makenda ukarania na deputy president. Kabuni ya motungata ma thimu ya Airtel ni yahoranĩtie motungata ma kũhũra thimũ na ma gũtũma kana kwamũkĩra mbeca na kũhingũra kabuni kĩũmbe ĩrĩa ĩretwo Airtel Money Kenya Limited. Muoroto wa ikinya rĩrĩ nĩ kũgacĩrithia motungata ma kwamũkĩra kana gũtũma mbeca kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Airtel. Bengi nene ya Kenya nĩ ĩgathĩrĩirie ikinya rĩa kabuni ĩyo Toria Jenga wa Wambui anatarĩria. Riboti ĩrekereirio nĩ bengi nene ya Kenya yugĩte kabuni ya ũheani wa motungata ma kũhũra thimũ ya Airtel nĩ ĩrĩkĩtie kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ bengi ĩyo kũmahotithia kwahũrania rũhonge rwa motungata ma kũhũra thimũ na rwa motungata ma gũtũma kana kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Airtel. Rũhonge rwa ũheani wa motungata ma gũtũma mbeca rũgũkorwo rungu rwa kabuni ya Airtel Money Kenya Limited na ruo rwa motungata ma kũhũra thimũ rũgũthiĩ na mbere o ta kabere rungu rwa kabuni ya Airtel Networks Kenya Limited. Nĩ itemi rĩgathĩrĩirio nĩ bengi nene ya Kenya ĩkiuga kũgayũkania kabuni na honge cia motungata macio nĩ ũndũ ũkũmahotithia kũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ makĩria ma andũ milioni 16 arĩa mahũthagĩra Airtel bũrũri-inĩ. Kabuni ĩno yambĩrĩirio bũrũri-inĩ mwaka wa 2010 na ĩheanaga motungata mayo kũrĩ mabũrũri 14 kuma Afrika na wabici nene ciao ikoragwo Dubai. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Na thĩinĩ wa taũkĩrwo tũrarongoreria thabarĩ ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Uri umwe wale marenda kugura brot mwaka uyu wena shiringi 629 no uigithie thini wa Havana Estate na Kuru Phase 5 SMS brot kuri 20321. Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ twacokereria mũkĩro ũyũ ũngĩ wa taũkĩrwo na ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro East African Community. Ngwatanĩro yanjĩrĩirie na mama wega marĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra tũrĩ ta bũrũri wa Kenya na nginya mabũrũri macio mangĩ nĩ marĩkũ kana matunda marĩa tũkũgetha. Ngwatanĩro ĩthondeketwo nĩ mabũrũri meho mũgwanja, bũrũri wa Kenya, Uganda, Tanzania na mabũrũri macio mangĩ. No ngwatanĩro nĩ yanjĩrĩirio nĩ mabũrũri maya matatũ, bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Tanzania. Tũgũtarĩria yanjĩrĩirie rĩ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Mabũrũri ma Rwanda, Burundi, bũrũri wa Congo na nginya bũrũri wa Sudan ya mũhuro kana South Sudan maya macokire gũka thutha-inĩ. Bũrũri wa DR Congo nĩguo wa mũthia gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Haya, tume hau tũcokie na thutha nĩgetha tumenye harĩa ngwatanĩro kana kũnyitanĩra kwa mabũrũri maya kwanjĩrĩirie rĩ. Mwaka wa 1961 nĩ harĩ na ngwatanĩro yetagwo East African Commission Services Organization. Mwaka ũyũ wa 61 mabũrũri maya ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro ti mothe monete wĩyathi, ona gũtirĩ bũrũri ona ũmwe wonete wĩyathi. Bũrũri wa Tanzania wonete kana wegwatĩire wĩyathi mwaka ũcio wa 61. Bũrũri wa Uganda ũkĩgwatĩra mwaka ũrĩa ũngĩ warũmagĩrĩra wa 62 na ithuĩ bũrũri wa Kenya tũkĩgwatĩra wĩyathi mwaka wa 63. Bũrũri wa Uganda wegwatĩire wĩyathi mwaka wa 60. Kwaguo ngwatanĩro ĩno harĩa harĩ na ũnyitanĩri harĩ ũhoro wĩgiĩ ũkui, ũngania wa magoti na nginya ũthuthuria wa maũndũ matiganĩte. Ĩno nĩ ngwatanĩro yatabanagio nĩ thirikari ya Nyakerũ rĩrĩa mũthũngũ arĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. No thutha wa mabũrũri macio kuona wĩyathi, bũrũri wa Uganda, Kenya na Tanzania, mabũrũri macio mangĩ ma Burundi, Rwanda, Sudan ya mũhuro na nginya bũrũri wa Congo mataingĩrĩte thĩinĩ wa ngwatanĩro na mabũrũri ma Afrika irathĩro. Hau nĩho ngwatanĩro na rĩu yombirwo wega nĩ mabũrũri maya matatũ mwaka wa 67.
nirio East African Community yathondekirwo no ningi ni yacokire ikiharagana na yaharaganire thutha wa miaka 10 tu tugikinya mwaka wa 1977 ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro ikiharagana niki giathire na mbere hihi niki giatumire ikorwo ikinina miaka 10 tu iharagane kana ithire wa mbere ni kwari na ngarari gatagati ka mabũrũri maya mothe matatu ngarari ciumaga ko imwe cia ngarari icio nĩ ciarehagwo nĩ mũtaratara wa kũramata ũtonga wa bũrũri tũrari ũhoro wake bũrũri wa Kenya wahũthagĩra mũtaratara na no ũguo tũrĩ naguo ũrĩa ũĩkaine ta capitalism wa kũramata ũtonga wa bũrũri naguo bũrũri wa Tanzania mahĩmbĩirie mũtaratara ũrĩa twĩtaga socialism ngũrani ĩkũ bũrũri wa Kenya mũtaratara ũyũ wa capitalism nĩ kuga wethũkũmĩra kĩndũ kĩu nĩ gĩaku wekĩra kĩo thĩinĩ wa ũrĩmi wĩra ũrĩa ũraruta na maũndũ mangĩ mothe matiganĩte umithio ũrĩa ũrona kana mũcara ũrĩa ũrona harĩ ũndũ ũrĩa ũreka ũtonga ũcio nĩ waku we mwene kĩũmbe na we nĩwe ũgũtua itua kana nĩ ũkũgaĩra mũndũ ũrĩa mũrigainie nake kana mũikaranagia nake kana ndũkũmũgaĩra tondũ indo icio nĩ ciaku nĩ wothũkũmĩte mũtaratara wa socialism naguo ũrutaga wĩra ũũ kĩrĩa wĩna kĩo ti gĩaku wĩ ta mũndũ kĩũmbe muoyagwo mũrĩ ta mũingĩ wa bũrũri ũcio inyuothe koguo kĩndũ gĩaku nĩ kĩanyu inyuothe mũrĩ ta bũrũri ũcio nĩguo mũtaratara wa kũramata ũtonga ũrĩa ũĩkaine ta socialism ũhoro ũcio nĩguo watũmire ngwatanĩro ĩno ya ũrũmwe wa mabũrũri tondũ nĩ harĩ na ngũrani ĩyo bũrũri wa Kenya na Tanzania hakĩgĩa na ngarari makĩanjia gwĩkwanĩra nĩ mũtaratara ũrĩkũ wa kũramata ũtonga ũgũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra ĩgwete nĩ ũrĩkũ gũtindĩka mabũrũri maya na mbere ngũrani ĩyo ĩkĩanjia kũrehe ngucanio kana gwĩkwanĩra ũhoro ũcio ũgĩcangira hanene harĩ kũhauka kwa ngwatanĩro ĩno ningĩ bũrũri wa Kenya nĩ weiguaga tarĩ guo mũnene nĩguo warĩ mũnene na nginya nĩguo warĩ na ũtonga ũrĩa mũingĩ mabũrũri maya makĩona wĩyathi mĩaka-inĩ ya 60 koguo nĩ wendaga iturwa makĩria harĩ honge cia ngwatanĩro ya Afrika irathĩro honge iria ituaga matua mũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩgũthiĩ na mbere ũndũ ũcio ningĩ ũkĩrehe ngarari makĩria ũndũ ũcio ũgĩtũma ngwatanĩro ĩno ya Afrika ya irathĩro mabũrũri ma Afrika irathĩro ikorwo ikiharagana kana igithira ũcio nĩ mwaka wa 77 kuma 77 nginya mĩaka ya 90 ngwatanĩro ĩno ndiarĩ ho kana nĩ yathirĩte kana nĩ yaharaganĩte no ningĩ mĩaka ya 90 mapresident a mabũrũri maya matatu ningĩ makĩanjia gwĩcũrania rĩngĩ ngwatanĩro ĩno nĩ njega na no ikorwo na umithio harĩ mabũrũri maitũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩanjia kũmĩcokia koguo mĩaka ya 90 gũkĩanjia kũgĩa na mĩario na mwaka wa 93 gũkĩgĩa na gĩikaro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania mũciĩ wa Arusha gĩikaro kĩrĩa kĩanjĩrĩirie mũtaratara wa gũcokia ngwatanĩro ĩno kana kũriũkia ngwatanĩro ĩno ya Afrika mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mĩario nĩ yanjĩrĩirie gũthiĩ na mbere kuma mĩaka ya 90 na tũgĩkinya mwaka wa 99 ngwatanĩro ĩno ya East African Community ningĩ ĩkĩriũkio rĩngĩ na ĩkĩanjia kũruta wĩra kuma mwaka wa 2000 rĩrĩa President William Ruto aracerete bũrũri-inĩ wa Uganda na thutha ũcio aracera bũrũri-inĩ wa Tanzania atongoria kana mapresidenti arĩa mararirie nĩ maragathĩrĩirie na marauga ũhoro wĩgiĩ mawega ma ngwatanĩro ya East African Community ona President Yoweri Museveni akiuga tũngĩnyitanĩra kaũndũ kau no gatue gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro super power kana tũkorwo na hinya mũingĩ mũno harĩ kwaria na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kana mabũrũri marĩa matongu na tũhote gwĩtetera kũrĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ mwaka wa 2009 nĩrĩo mabũrũri ma Rwanda na nginya Burundi maingĩrire thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya Afrika ya irathĩro harĩ mabũrũri marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno maya nĩmo mabũrũri marĩa manini bũrũri wa Rwanda na nginya bũrũri wa Burundi na nĩkĩ hihi gĩatũmire namo matua itua rĩa kũingĩra nĩ gũkorwo bũrũri wa Kenya bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda ũhatĩrĩirie mabũrũri ma Rwanda na Burundi o harĩa gatagatĩ-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩenda we kũrĩa ũikaraga kana harĩa ũikaraga andũ arĩa mũriganĩtie nao nĩ maranyitana thĩinĩ wa maũndũ meho matiganĩte mena ciama kana hihi nĩ maracangithia kana harĩ ũndũ mareka marĩ hamwe we ũgatigwo ũrĩ wiki maya gũkinyũkia makinya manene magũtige na thutha kana magũtige ũrĩ wiki koguo namo mabũrũri ma Rwanda na Burundi magĩtua itua
ria kuingira thiini wa ngwataniro ino. Mwaka wa 2016 bururi wa Sudan ya muhuro kana South Sudan naguo ukiingira. Mutatara wa South Sudan kuingira thiini wa ngwataniro ndwari muhuthu. Mutatara uyu wanjiriirie o kabere kuma mwaka wa 2013 no tondu South Sudan ni ukuririkana kwi hindi kurakoretwo na bara muno ni bururi utarerugametie. Undu ucio ni wagucirie muno bururi wa South Sudan gukorwo kiingira thiini wa ngwataniro no ya mabururi ma Afrika ya irathiro. No ningi tugikinya mwaka wa 2016 bururi ucio ukiingira. Bururi wa DR Congo niguo wa muthia na uraingirire na kinyino ra kinya kana urarangithia maguru meri mweri wa mugwanja mwaka uyu turi wa 2022. Riendekithia ria bururi wa Congo kuingira thiini wa ngwataniro ya mabururi, riendekithia riu riatemanirio handu-ini ha bururi wa Congo ni bururi wa Tanzania o mwaka wa 2000 miaka mingi muno mihituku. No ni gukoretwo na mitaratara iria koretwo ikihagikwo na muthia mwaka uyu turi wa 2022 bururi wa Congo urahota kuingira thiini wa mabururi maya. Turore honge itiganite iria iri rungu rwa ngwataniro no. Hena bunge yoikene ta East Africa Legislative Assembly kana bunge ya mabururi ma Afrika ya irathiro. Ko kiariria maundu matiganite maria mahutanitie na mabururi maya mothe. Ningi kwina igoti ria mabururi maya riria riri kuria mucii wa Arusha guku thiini wa bururi wa Tanzania. Igoti riri onario ni rithikagiriria mabururi maria mothe mari thiini wa ngwataniro ino. Koguo ungikorwo thiini kwa muhino thiini wa bururi wa Kenya na ni turaiguire uhoro ucio kiariririo muno hindi ya shira wa guthikiriria maumirira ma githurano kiria twiriga. Atongoria mwena ateti amwe makiuga mena riciria ria guthii thiini wa igoti riri ria mabururi ma Afrika ya irathiro. Igoti riu riri na mahinya ma guthikiriria macira maria matwaritwo igoti-ini riri maria mari rungu rwa mabururi maria mariho. Kiria kiratumaga President Museveni yugi ati mabururi maya mangenyitana bururi kana gicigirira kana gitaru kia Afrika irathiro no gikorwo kiri super power kana gikorwo na hinya munene muno thiini wa thi. Ni gukorwo ungioya andu ayothe ungiringanira andu a mabururi ma Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, bururi wa Congo, South Sudan, andu acio matimite kana marathio gukinya andu milioni 290. Uguo ni kuga atia kahua karia karendio bururi-ini wa Kenya ino ni thoko iria kari nayo. Macani maria marakurio guku ino ni thoko. Matumbi na mimera itiganite, bebe, bosho na indo ingĩ ta icio ino ni thoko iria tungikorwo nayo ya kwendia indo citu. Bururi wa Tanzania wina thoko royo, Uganda na mabururi macio mangi mothe na nikio urakigwa atongoria acio magitongoria na makigeria kurimira na kunyitirira uhoro wigie ngwataniro ino. Unyitaniri uri ungi kana matunda maria mangikorwo ho ni uhoro wigie wonjoria. Tukamenderia indo citu magatwenderia indo ciao maundu megie ugendi no undu ungiuma guku thiini wa bururi wa Kenya uingire bururi-ini wa Tanzania na ugikeingina ni urakiriha koguo ni marahota kungania beca no magoka guku na ithu tukongania beca ithuothe tugokira turi hamwe. Undu ucio ungi ni gukorwo tukinyitanira hari maundu megie unduire to ni tukiriganitie uhoro wigie ugitiri tukagitanira ati kungikorwo na bara kwa muhiano bururi turigainie na nikio tukiugaga kuri na bara bururi turigainie ona ithu ni turahutio tondu aiko kwina bara bururi-ini wa Uganda kwa muhiano matikohota kurima matikohota kuonjorithia koguo matikohota gutwenderia indo iria maratwendageria na ithu ikiria turamendageria tutikumenderia koguo wonjoria ni ukuhaguka koguo no nginya tugitanire turita mabururi ma gicigirira giki. Undu ucio ngi uhoro wigi ugima wa mwiri no ume guku thondekero bururi wa Tanzania bururi wa Uganda maundu megie urimi na nginya uthuthuria iguru ria maundu meho matiganite maundu megie watho kwa muhiano kwina igoti ria hamwe na nginya uhoro wigie uteti. Ngwataniro yo no irathi na mbere na gugikurio na kurimirwo makirio na gutuika hari makinya meho matacukitio kana makinyukitio kwa muhiano no ume guku bururi-ini uingire bururi-ini wa Tanzania uthie Burundi uthie bururi wa Rwanda wina ngari yaku kiumbe ona gutuika ndungeni na makiria mathiko mugwanja thiini wa bururi ucio
utaheanite gitumi kiiganu gia guthii na mbere na ungikiri ihinda riu hau ni ukuriha ciringi ta 2,000 na ukionania ngari iria winayo ati ni yaku kana wonanie gitumi gia gucera bururi-ini ucio kana bururi uria turigainie. Koguo mutatara uyu kana ngwataniro ino ingikinyanira negie hinya no ikorwo igiteithia mabururi maya na njira nene muno gukura. Na tukirekeria taukiro muthenya wa umuthi hari kiuri ingienda gukuria ni andu aigana mangihota kuina rwimbo rwa East African Community matekurora handu oririkane uria toinaga rwimbo rwa kifururi kana ruo national anthem. Riu ni kuri rwimbo rwa Africa mabũrũri ma Africa ya irathero no uhote kuina rwimbo ruu. Aya riu ni kiuria ngatho cia mwanya ni gwetikira kunyitana ithuĩ turikiririe na ndumiriri ici gana ona ndero turikiririe na ihenya mundu gwitona Giarauga ari hamwe na Anita wa Maiko na mari ruthiru-ini kuri mwena wa Kiambu ni mataukirwo ni horo wigie ngwataniro na marauga uguo yahanite ta ya kwama ma president maria meguka thutha wa maria marikuo ni matigirire ni marimira ngwataniro iyo kaimana. Mundu gwitwo Josephine wa Njiro Githĩnji na Jane wa Irimo wa Kiwa mari kuri mwena wa Thugunui ndiramanyithi marakungwira guciarwo kwao muthenya wa umuthi na marauga tuli cukuru ni twathomaga horo wigie ngwataniro ya mabũrũri maya ma Africa ya irathiro no tutiataragirio wega iguru rigie mawega maria magiumana na ndeto ino. Mundu gwitwo Mwagika Flora ngatho cia mwanya Njoroge Trocadero kuma kuria mwena wa Eldoret tuminiri ni nyingi muno makiria ondererwo ni tukiririe mathaa maitu ma mohoro. Koguo reke turikirie hau ngia na utuko mwega njetago muriki wa mucoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na uthiomi rotauri na njira ciko muthenya wa rucio ni wa ndurumeni ngia na utuko mwega.